ikaga maundu ma gukenia Jehova, na nĩ arĩ kũhingagĩria merirĩria ma ngoro yaku. Rekagĩrĩria Jehova njĩra yaku, mwĩhokage o we, nake nĩ arĩkaga maũndũ maya. Nĩ arĩtũmaga ũthingu waku ware ta rũciinĩ, nakĩo kĩhoto gĩa ciira waku kĩare o ta riũa rĩa mũthenya barigici. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi wa mũthenya mwerũ, o na thengio nĩ ũndũ wa mahinda ma gũkũigua, o we ũtwaragĩria ũtheri waku. Hingũra meciria maitũ manyite ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngoya ihinda rĩrĩ nĩgetha ndĩmwamũkĩre, twĩgĩĩre na kĩrathimo kĩa Mwathani tũkĩmũthikĩrĩria. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi ya 37, ngũthoma mũhari wa 23 na wa 24. Jehova angĩkenio nĩ mĩthiĩre ya mũndũ, atũmaga makinya make marũme wega, ona angĩhĩngwo ndangĩgwa, nĩ gũkorwo Jehova amũnyitagĩrĩra na guoko gwake. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Johana 4, na ngũthoma mũhari wa 31 kinya 34. Mũira wa makinye, arutwo ake makĩmũringĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Rabi, rĩa irio. Nowe akĩmeera atĩrĩ, ndĩna irio cia kũrĩa, iria mũtarĩ ũndũ wacio mũĩ. Na arutwo ake makĩũrania atĩrĩ, kaĩ hihi harĩ mũndũ ũmũreheire irio? Nake Jesu akiuga atĩrĩ, irio ciakwa nĩ gwĩka wendi wa ũrĩa wandũmire na kũrĩkia wĩra wake. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩmwamũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa mbere kĩa mweri wa kerĩ wa mwaka ũyũ wa 2023. Thĩmu ya mweri ũyũ nĩ gũkinyũkia makinya maku kĩũmbe. Na gĩthũngũ nĩ ĩtingĩta individual move. No mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria wa rũgendo rwitũ rwambagĩrĩria haha. Rũgendo rwitũ rwambagĩrĩria haha. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ atungatĩire ngoro yakwa na akahe mwĩhoko, akahe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wake. Mwaka ũyũ thimũ ĩrĩa twaguũririe ĩroiga nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia ikinya rĩa na mbere, kana makinya ma na mbere. Nĩ twathoma ciugo ci thĩinĩ wa Thaburi ya 37, mũhari wa 23 na wa 24. Jehova angĩkenio nĩ mĩthiĩre ya mũndũ, atũmaga makinya make marũme wega. Angĩhĩngwo ndangĩgwa, nĩgũkorwo Jehova nĩ amũnyitagĩrĩra na guoko gwake. Ciugo ici nĩ inyitanĩte wega mũno, na ciugo iria tũthomire cia kwambĩrĩria gĩthomo, call to worship, iria irĩ thĩinĩ wa Thaburi na mũhari wa 4
wa gatano na wa gatandatũ nĩcio ciugo iria twambĩrĩirie nacio. Ikaga maũndũ ma gũkenia Jehova, kana wĩkenagĩre nĩ Jehova na nĩ kũhingagĩria merirĩria ma ngoro yaku. Rekagĩria Jehova njĩra yaku, mwĩhokage o we, nake nĩ arĩkaga maũndũ maya. Nĩ arĩtũmaga ũthingu waku wareta rũcinĩ, nakĩo kĩhoto gĩa ciira waku kĩareta riũa rĩa mũthenya barigici. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, tũkuĩte cioneki, tũgakua iroto, tũkagĩa na maũndũ twĩrirĩirie mũno marĩa tũngĩenda makinyanĩre. Na Mwathani nĩ atwarĩirie na nĩ aratwarĩria ũhoro wa gũkinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ na mbere. Na mũkinyũkĩrie wa mũndũ gũthiĩ na mbere nĩ ũkuĩte maũndũ matiganĩte. Nĩkwenda gũkũra mũtũrĩre witũ wa kĩroho, twende Ngai mũno na tũmenyane nake mũno na tũmenye njĩra ciake. Nĩtũrenda gũkũra na kũgacĩra mawĩra-inĩ ma moko maitũ. Nĩtũrenda gũkũra gĩthomo-inĩ. Nĩtũrenda gũkũra kũrĩa tũrutaga mawĩra. Nĩtũrenda kũgacĩrithia bamĩrĩ citũ. Nĩtũrenda maũndũ marĩa twĩrirĩirie. Nĩtũkwenda kũhonio. Nĩtũkwenda kũheo hinya mwerũ wa mwĩrĩ. Nĩtũkwenda kũrĩhĩrwo maũndũ marĩa mothe matũritũhĩire, kwehererio nĩ Ngai na njĩra ciake. Maũndũ makoniĩ mbeca, makoniĩ mĩtũrĩre itũ. Nĩtũrenda guoko kwa Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Nĩtũkuĩte maũndũ maingĩ mũno, kinya rĩngĩ no tũkue mangĩ maritũhe nĩ ũrĩa me maingĩ. Rũgendo rũnene mũno rwambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Na ũhoro ũyũ witũ wa ũhoro ũrĩa kana ndũmĩrĩri ĩno Mwathani atũhete tuĩke itũ ya gũkinyũkia, yambagĩrĩria na ũndũ wa bata mũno, ũhoro wa gũthingata, ũhoro wa gwĩkenera nĩ Ngai, ũhoro wa kũmũmathia, ũhoro wa kũmũnyotera, ũhoro wa kũhũtĩra maũndũ marĩa ma ũthingu. Tũngĩkenera nĩ Ngai, tũngĩmũmathia, tũngĩmũnyotera, tũngĩmũthingata, maũndũ marĩa mangĩ mothe twendaga ma mũtũrĩre, macio tũigĩte mbere-inĩ itũ, nĩtũkũmakinyĩrĩra na nĩtũkũheo horeru na kũiganĩra kwa ngoro. No mũndũ wothe ũkwenda gũkinyũkia na njĩra nene mũno, ambagĩrĩria na gũthingata ngwatanĩro yake na Ngai. Tũtegete mahoya ma mĩciĩ itũ, tũgatega ma ciana, tũkerirĩria, tũkanyotera maũndũ marĩa tũngĩenda makorwo marigicĩirie mũtũrĩre witũ. Thayũ wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro, ũgacĩru wa bũrũri, ũkindĩrĩku wa kĩbiacara. Maũndũ macio mothe twendete gũkũra gwa kanitha, kũgacĩra kinya kũrĩa guothe tũinainĩtio mwena-inĩ wa gũkorwo twĩhandĩte wega na mbeca na maũndũ marĩa tũreka. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ macio mothe
kĩambagĩrĩria o he mũndũ kwĩrirĩria na kwĩamũra gũthingata Ngai. Mũndũ angĩkenia Ngai, kana njĩra ciake cingĩkenia Ngai, nĩ atũmaga ũthingu wake ware ta rũcinĩ, nakĩo kĩhoto gĩa cira wake kĩare ta riũa rĩa mũthenya barigici. Ũguo nĩmo maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai, na ciugo cigatwĩra atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ thĩinĩ wa Mathayo 5:6, gũkena nĩ andũ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ nĩ makahũnio. Thĩinĩ wa Mathayo ithathatũ mũhari wa 33 koiga atĩ, cariai thamaki wa Ngai na ũthingu wake, namo maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mũgũkĩrĩrio, nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Ciugo ici ciothe ciĩna muoroto o ũmwe wa gũtuonia harĩa twambagĩrĩria, nĩgetha tũhote gũkinyũkia na tũgĩe na rũgendo rwĩna mwerekera mwega. Kiugo kĩa Ngai gĩkenda niĩ nyambĩrĩrie na we wambĩrĩrie na gũthingata Ngai, ũthingu na ũtheru wake, gwĩkenera nĩ njĩra ciake, namo maũndũ marĩa mangĩ twendete nĩ egũtũkinyĩrĩria na nĩ egũtũhe. He ciugo cia goro mũno cia Mwathani witũ Jesu Kristo kuma thĩinĩ wa buku-inĩ ya Johana 4. Maya nĩ mahinda marĩa arutwo ake mamũtigĩte na magathiĩ gwetha gĩa kũrĩa na kũu matũũra-inĩ. Haha nĩ harĩa aragia na mũtumia ũrĩa Mũsamaria, na agĩkorwo mũtumia ũcio nĩ ateng'erete gũthiĩ kwĩra andũ ũndũ ũrĩa mwega mũno wamũkorereire. Haha nĩho arutwo a Jesu maramũkora, makamũringĩrĩria kũrĩa. Nowe akĩmera, ndĩna irio cia kũrĩa iria mũtarĩ ũndũ mũĩ wacio, kana mũtarĩ ũndũ wacio mũĩ. Kinya arutwo makĩamba kũrania, no mũreheire irio. Kĩmera irio icio nĩ gwĩka, akĩmera irio ciakwa nĩ gwĩka wendi wa ũrĩa wandũmire na kũrĩkia wĩra wake. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũhũnagia ngoro yakwa, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũnyotoraga ngoro yakwa gũkĩra kũrĩa na kũnyua, naguo nĩ kũhingia wendi wa Ngai ũrĩa wandekirie, nĩ gwĩka wendi wake, nĩ kũruta wĩra wake. Ndiũĩ kana nawe nĩ ũĩ ũhoro wa irio ici.
Todo mundu abataire no aguoreirio nĩ Ngai. Mundu wathe ahang'agĩra irio cia nda, akanyotera maundu maria mathiraga, akahũtaga na akanyotagĩra maundu maria monekaga nĩ mundu. No Jesu we mwenyewe akiaria akimera ndĩna irio mũtarĩ ũndũ wacio mũĩ. He irio mũtarĩ ũndũ wacio mũĩ. Rĩmwe mũndũ no ambĩragĩrĩrie na kũhũtĩra na kũnyotera na kwĩrirĩria maũndũ maingĩ mũno mũno marĩa angĩenda. No kĩambĩrĩria nĩ kwamba kũmenya ũhoro wa irio ici. Naguo nĩ gwĩkenera nĩ Ngai, nĩ kũmathia na gũthingata Ngai. Ndĩna irio mũtarĩ ũndũ wacio mũĩ. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka, makinya maitũ marĩa mothe tũgũkinyũkia, kwĩrirĩria kũnene kwa maũndũ marĩa tũngĩenda. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gwĩkenera nĩ Ngai, kũmathia gũkorwo twĩ hakuhĩ na Ngai, kwĩrirĩria gũtwarana na Ngai, kwĩrirĩria njĩra cia Ngai. O mũndũ aigue ndĩna ũndũ ndĩragarũrĩra wa mũikaranĩria wakwa na Ngai. Kwĩna ikinya ndĩrakinya rĩa mbere rĩa kwĩrirĩria ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩkorwo ĩ njega, ngĩhũtĩra, ngĩnyotera maũndũ marĩa ma ũthingu, na tũkerwo namo maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũgũkĩrĩrĩrio. Ikinya rĩa mbere rĩa mũndũ kĩũmbe nĩ kũgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa kũgĩa na matua, na itua rĩrĩ rĩa gũthingata Ngai, kũhũtĩra na kũnyotera maũndũ mothamaki wa igũrũ. Nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũgacĩru wothe ũrĩa tũngĩenda kũgĩa naguo. Gacĩra gaka nĩko kĩerekagĩria mũndũ irathimo-inĩ cia Ngai, nĩko gatũmaga arie ũtheri wake njĩra-inĩ citũ gũkara ta mũthenya. Maũndũ marĩa tũretha tũkamona. Tũrerwo angĩkenera nĩ mũndũ, Jehova angĩkenera nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa thaburi ĩyo ya 37 mũhari wa 23 na 24, na nĩ ngũthoma. Jehova angĩkenio nĩ mũthiĩre wa mũndũ, atũmaga makinya make marũme wega. Ona angĩhĩngwo ndangĩgwa. Jehova angĩkenio nĩ mũndũ, Jehova angĩona mũndũ ũrathingata njĩra ciake, Jehova angĩona mũndũ ũranyotera maũndũ ma ũthingu, atũmaga makinya ma mũndũ ũcio marũme wega. Athiaga no nahĩngwo ndagũaga, nĩ gũkorwo Jehova amũnyitagĩrĩra na guoko gwake. Jehova nĩ anyitagĩrĩra andũ arĩa mamũthingataga, mamũmathagia.
manyotagira makahotera maundu ma uthingu. Jehova agikenio ni mithire ya mundu, atumaga makinya make marume wega. Na tondu ni tukwenda tugithie na mbere makinya maitu marume wega, no nginya tumathie ngwataniro itu na Ngai kuhitukira he muru wake wa mumwe. Giki nikio kiambiriria kio gaciru wothe uria tukwenda kugia nakuo. Giki nikio kiambiriria gia muturire mwega mukinyaniru uratuma ngoro citu igacire mbere ya mibango miega, mbere ya maundu maria mothe tungiririria, tungimathia Ngai angikenio ni mithire itu, angikenio ni njira citu, niegutuma maguru maitu na gukinyukia gwitu gukora gwi kurumu, na makinya maitu niekumahanda wega, na niegutuma maundu maria twiririirie makinyanire gitio-ini kia ritwa riake. Jehova angikenio ni mithire ya mundu, atumaga makinya make marume wega, ona angihingwo ndangigwa, ni ukorwo Jehova ni amunyitagirira na guoko gwake. Ona angihingwo, o ahingwo rora angihingwo, ndangigwa ndangithira, Jehova no amurugamagia ringi. Ningwariria ngoro yakwa toria ngwaririo ni Mwathani. Ngariria ngoro yaku ati maya ni mahinda ma kwambiriria na undu wa kuhutira na kunyotera. Turore maundu maria magiriire ni guthondekwo ma ngwataniro itu na Ngai, na thiini wa muru wake wa mumwe ni turaheo kiambiriria kieru, na nigetha tuthingate Ngai tutwarane nake, na ithue ni tukwionera kirathimo, ugaciru, ono kinyaniru wa maundu maria tungienda makinyanire. Mathiai uthamaki wa Ngai mbere, ona uthingu wake, namo maundu maria mwendaga ni mukuheo. Wikenagire ni Ngai, nake ni ari kuhingagiria meririria ma ngoro yaku. Oguo niguo Mwathani aratwariria. Ni irio ciakwa ndina irio, na irio ici mutioy uhoro wacio ona hanini. Ni oguo ri irio ati muturire togukirira irio cia nda na nguo na nyumba na muturire ni kuri irio ingi, na hau niho kiambiriria kia irathimo, niho kiambiriria kia muturire wina kuiganira. Irio iria mutoy uhoro wacio tumenyaga uhoro wacio ni undu wa Ngai riria twamuthingata. Kei tugie na ihinda ria kuhoya. Thengio Mwathani ni gutuonereria haria tukwambia, tukinyukia makinya maitu, twambiririe na guthingata ngwataniro itu nawe. Ni undu ni uroiga ungikena ni mithire ya mundu, ni utumaga
makinya ma mũndũ ũcio mehande wega, no na angĩhĩngwo ndaguaga. Na ningĩ ũroiga nĩ ũgatũma kĩhoto gĩake kĩare ta ũtheri, njĩra yake ihane ĩũrĩa ũtheri ta mũthenya barigici. Tondũ nĩ tũkwenda kwarĩrwo nĩwe thĩinĩ wa mwaka mwerũ, makinya-inĩ maitũ ma gũkinyũkia tũgĩthiĩ na mbere. Baba witũ, tũkwenda kwambĩrĩria na ngwatanĩro nawe, nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ na mũkinyũkĩrie mwerũ. Tũma o mũndũ o wothe Jehova aigue ikinya rĩa mbere rĩrĩa gũthondeka ngwatanĩro nawe. Tuhe kĩambĩrĩria kĩerũ, kwĩhĩtia gwitũ, ũhũthũ witũ o wothe wa ihinda rĩrĩa rĩhĩtũkĩte, nĩ tũkũũteanĩria Jehova, nĩgetha tũthingate ũthingu na ũtheru waku. Twagũteana twakũgoca nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.